Marĩhi ma magoti ma igũrũ na gũcerithĩrio kwa macira magoti-inĩ na mamwe ma marĩa maragũmĩra biacara cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ. Uria ũrahũranĩra giturwa kia upresient rungu rwa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akiuga mathĩna maya no macangĩire harĩ kũhotomia biacara sekta-inĩ ya uthondeki na ũgũri wa maahinya na ahũri biacara kuuma mabũrũri ma nanja. Pricing ourselves out of business when it costs 3 cents, 4 cents in Egypt and in South Africa. So some companies have actually relocated from here to those destinations. We are going to work hard to bring down the cost of energy in this country. To encourage more European companies to come here and invest in manufacturing, in infrastructure, and to do that we need to set ourselves above what is currently here. Hĩndĩ ya mũcemanio na kanju ya kiwonjoria ya mabũrũri ma Ruraya, Odinga nĩeranĩire kwambatĩria hinya wa thitima kuma megawatts 2,000 nginya 10,000. At 2,800, that is really peanuts. I know this as somebody who lived in Europe for a long time. We are going to try to increase it to over 10,000 megawatts. Oho no eranĩire kwandandũra namba ya iganda na kwararamia mĩeke ya ũthii wa na mbere na mabũrũri ma nanja. Munini wake Martha Karua agĩtarĩria wĩrutĩri wake harĩ gũtigĩrĩra macira marĩa marĩ thitoo-inĩ nĩ matuithanio. This rule of law question cuts across everything, including ease of doing business, including delays in licensing. I think it's the elephant in the room. And they definitely will be massive, there will be massive political will. Chair. Maya makihanĩkaga, Ministry ya kĩgĩna yugĩte mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna na ĩrekereirie ciringi bilioni 286 kũrĩ kaunti-inĩ mũcemanio-inĩ wa kanju ya budget maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna ũrĩa ũtongoririo nĩ munini wa President William Ruto. This is about 77.4% of equitable share allocation for the year. We have therefore been looking for a strategy on how to make on-source revenue collection and reporting more orderly. The counties will be advised by the Comptroller of Budget to the extent to which they can budget for their on-source of revenue funding. Bilioni 85 icio itarĩ irarekererio kũrĩ kaunti Ruto akĩhinyĩrĩria mbeca ici irekererio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka kuna gĩcunjĩ kĩa 60 gĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa marĩhi ma ũkũrũ-inĩ. Ministry of Devolution will convene a meeting of the Treasury, the Council of Governors, and the various NSSF and the other two institutions to negotiate on that particular pending bill. I think in the long term, it would be good to think of a revenue board, a county revenue board, that has responsibilities with targets. Arĩa mauma giikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na governor kaunti-inĩ ya Narok Josephat Nanok, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambũrũkia wa maahinya Julius Korir, amwe na mũtabarĩri wa maũndũ ma budget Margaret Nyakango.